word of God said in the Proverbs chapter 16 verse 1, to man belongs the plan. To man belongs what? The plan. To man belongs the plan, but God orders the steps. Ogwone kugate maudo maige maria wedaga newe odirete koheo because dorura heana plan. Dogia kirwo todo dorura neana plan. Yani kiureda giako. In thini wa maudo manamo the hoyaga specifically okiugaga ne kiureda. Ona korwo ni ngari tika kuga o ngari tumeheretwa nigetha ndukana heo ngari ituike murigo hari we kana ukoragwo ni wamekuaga kaingi makeri marire gukuaga tondu taru kindu ta muithikiri na mundu rotwarithagia muithikiri ni partnership magiaga na muithikiri ate nie ndi muithikiri ndi gukua mikuroko nayo mwambato ukagua ato akinya roe ukagua ni partnership. Muithikiri is not a car. Ni partnership ya mundu naguo turi kuanaga ngagukua na wagacoka ukagua hendo kuhoya ni wega gutuka specific ni kiurenda ako ni kana to kana uga piu tahana waugire ndenda uhe kana baba na agetheria kiuga ohe kahi. Be specific. In the book of Philemon chapter 1 verse number 14, if you can be able to rush there, daikemwe Reverend Mureithi, if you could have Philemon, na nore mwetu, chapter ige, ndiko na chapter mwetu, Philemona emwe 14. Oh, Dariona. Philemona ko 1:14. Ede dire odo ona uriku igika. Itoi uria ukienda nigetha wega uria ukika ndugatuike wa kuringiririo no utuike wa kwiyendera. Ucio ne kayuraria I can see some people are still busy perusing your books. Can you please order, honorable member, order? Stop perusing the books now. Let's go together. Ede dire odo ona uriku igika. Odo dire odo ona uriku igika. Itoi uria ugienda. Itoi we. Oh. Ugienda atia. I hope you get me. Sunday see that tokora tokemufundithia ni ndikore tokemuhunjiria. Ona muthi ndirahunjia. Ede dire odo ona uriku. Underline kiugo ona uriku. Ogwa maundu maige maria matekekete maisha-ini maku ona mariku ne mari otamwirite tondu we arauga ndari undu angika atamenyete we ukwendaga atia yeah, this is like ohetwo sheki na nejaine not nyandikene bia cigana kuruta ginya riria uriyuria ne cigana ngwenda niguo security ka relevant, otherwise inyuothe haha uguo mundorete gutire mundu no mwe wanyu tari muhe chance ya kumumenyithia uria ekwenda hahe ndi toinaga atirire ndiwe kan tukuririkana ha mwiritu ura murata kwa mukurino uikaraga absent minded. Okay, hena mukurino ngi haha ndiwe kana ri muciare hindi yo rwimbo tuinaga atirire na muhoyage mwathani ndagiruririkana uri ukiharia x mukurino x Eunice x mukurino. Okay, na muhoyage mwathani mukimucokeria ngatho na kumwira uria othe mukwenda ate unaona hara Nairobi ya mukinyia mani Nairobi ya andu moimite gicagi murega mwanini ro Nairobi ne yori gai. Okay, na muhoyage mwathani na kumucokeria ngatho na kumwira uria wothe inyuothe mukwenda muhoyage mwathani
na kumucokeria ngatho naguo thayo ikare ngoro-inĩ cianyu maũndũ matari mono, maũndũ matari maigu, maũndũ matari mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Maũndũ matari mono na nĩkĩo iguaga gĩkũra kĩngĩtiga kũmaka nĩ marĩa ũrona andũ menamo bado maũndũ matiri maroka. And I can tell you maũndũ matiri maroka. Niĩ ngĩingĩra ũini-inĩ music industry ndakorire thani iria ciathiũrũrũkaga gũkũ cia kĩnanda. Within very short time niĩ ona gũtirĩ rwĩmbo rwakwa rwekĩrirwo thani tondũ ndakinyire thani igĩthira. Tũkĩingĩra nyamũ ĩtagwo kaseti twahiũrũgia na karamu nĩgetha rwĩmbo rũkinye rũrĩa ũrenda na gũcokia thutha kwarĩ kabairũ kabiki ũguo. Ndagĩka ĩmwe kaseti-inĩ niĩ ndiamenyerera gwathire. Tũkĩingĩra nyamũ ciĩtagwo CD tianinire mĩeri 6 tũtaingĩrĩte DVD irathi mĩaka 3 tũraingĩra USB. Nĩ tũrahũthĩra USB to disk. Kuma hau rĩu tũrorete USA. Technology. Na mũndũ wendagia kaseti angĩerirwo nĩ gũgoka CD kana VCD kana ka disk karaharũkio ũguo tu ka memory disk nĩ angĩakararirie nauge nĩ maheni gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩhotekeka. Ona rĩu tũgeciria technology nĩ nginyu mũico. Niĩ ngĩmenya ngĩũhĩga ndakorire ngari yetagwo baĩ na Chevrolet nĩcio ciaugaga ĩngĩakũnorirwo bonnet injini yahanaga ta ĩ handũ kawerũ-inĩ tondũ yohetwo na mounting 4 ona ũngĩarekirie thubana waikoraga rungu ũkamĩoya. Thaa ici ngari iria irakwo thubana ĩngĩgwa hau injini-inĩ ndĩoyagwo ndĩonekaga nĩ ũndũ wa indo iria irĩ ho na kompiuta taki nĩ ngari ciaragia. Ũraingĩra thĩinĩ na ĩkuaga andũ 7 gakũra 5 more. Tewe wiki nĩ renda ngetio. Ndatwarithirie ngĩhandwo na nĩ ũhiki twathiaga kũgĩra tũgĩteng'era marima-inĩ papa ĩkĩnyandĩkĩra you are driving me carelessly. Ngĩcira no ithako tũgĩthiathia gĩcokera rĩngĩ ndietithirie rĩa gatatũ ĩkĩnjĩra the engine will be going off in 30 seconds na hatirĩ ũndũ ngĩekire. Yahorire na ĩgĩikarĩra magũrũ. No weterere andũ a kompiuta rĩu moke marute kodi ĩyo. Technology. Maũndũ matarĩ monwo matarĩ maiguo. And things are changing. Niĩ ngĩthoma ndĩ thukuru ihee na irĩtu nĩ twaiganaine. Ithuothe twakoragwo tũhana ũguo temwe. Na nĩguo generation itũ yahanaga nginya irĩtu a hĩndĩ ĩyo. Ona twĩbarĩndi ndũngĩmenya na kũrora mwĩrĩ. Ithuothe twahana boys na cukuru nĩ twenjagwo na nginya tũirĩtu twahanaga ũguo ta wanu. Ũmũthĩ thiĩ ũkore irĩtu standard 7 mahana ta mainamĩrĩire. Maũndũ matonetwo na matoĩkaine andũ nĩ makahana ũguo. Ona shape ingĩ ti cia Gĩkũyũ. He maũndũ maingĩ Ngai atũigĩre tũtarĩ tuona na tũtarĩ twaimagine. No rĩrĩ we harĩa scripture-inĩ ĩrauga atĩa? Tondũ rĩ ĩndĩ ndirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩka itoĩ ũrĩa ũngĩenda. Itoĩ we ũrĩa ũngĩenda. What does this mean? Atĩ nĩ nginya wokĩra rũcinĩ ũkamenyithagia Mwathani maũndũ marĩa wendaga tondũ o marĩa wendaga tu nomo egũkũnengera. O marĩa ũhoyaga tu nomo egũkũnengera. Na mũndũ ũtahoyaga no atũre na thĩna mũno. Tondũ ũcio nĩo Ngai arauga niĩ ndikũmenya nĩkĩ ũrenda. Na kũrĩa andũ makinyaga handũ makamba gũkira. Mũtumia mũkĩte gwitũ agĩikara makĩaria na mathĩ. Makĩaria ũguo na ndorokathi hau makĩondereti cia atumia. Magĩikara mũno makĩrima ndagĩka 30 hakĩingĩra ũngĩ. Ayoka akiuga wa Benina ndenda ũhe cumbĩ. Ũgĩthiĩ kuoyo akiuga Ngai na nĩguo ngũgĩraga. Ũyũ wa mbere
niguo agukite kuhoya no a prioritize maundu mangi ongiaingira orio nauga wambeni na hecumbi kuga ngai manina ninjukire kwaria naguo ngwendaga ikiro ndingikionera andu eri uyu wahoya ri newe nguhe tondu ni ukinyire watua ni wakinyire na watua tari onginya na kiguo kwendaga tari o we ongienda nikio Johana ugire thamaki kuma hinde yake uthamaki wa ngai na wakugiginyana na ninyonaga tari first come first serve no wega muno kutengera na ngai ni ageretie kuruta mundu uguo guteka opportunity na gutengeragira kiria urenda na kumenya we first come first serve urutaniro turutagwo ni horo ria wa githima kia Bethisaida muraika magana ku akaujuga mai tha kenda negetha first come first serve ngai tukohonia atangehotete kuhonia andu acio ona morio ni angegerira hau amere amukira ikuhonio but ni arenda magie na attitude ya kwiruta gutengeragira gwika maundu maria mega tondu in the Bible it is noted ati ni kuri maguru mehomonirwo ni Biblia ati matengeraga muno na meharaka muno ya guthi gwika uru no horo cio wa maguru pastor sa wagia na time oingire mabuku-ini otuori no horo murikiru muno ati kwi maguru mahiohaga muno nigetha mageke uru mundu maguru ma guthi kuragana maguru ma muici me ihenya muno maguru ma mundu wa mucene matinogaga nikio mwathani akiaria agi challenge move ucio augire atiriri kurathimwo ri ne maguru maria maumagaragia uhoro ria mwega amu ni kugaine kwi maguru mange mataumagaragia undu mwega na mena mituki mingi muno ya gwika uguo nikio mwathani kuhe chance we uge ni atia ungienda amu ndari undu egwika atamenyete what you want rekende muhe dynamics na ndamurire Sunday thiri ya gutura guku thi ni tia thoguo yo ni mwe tia thoguo na nyukwa uture matuko maingi utiga utindo kihoya ni ndigukua ni ngutura nganaga maiko ma ngai na mutionanaga na mamu wanyu ruheni na mwetho na thoguo you don't care about your parents at all inyo ni ndirerire twakinya matu-ini twira-ini ria iragwa ya cira ndukana tindo githumbura shaitani akuingihia maundu wana gwika uguo tutinda nginya ukiuria ukona wira-ini yakwa ngaigwa ni shaitani haria gwika tiga gutinda ukimuria kana nini niwe tiga gutue niwe orerwo mwanake niwe orerwo niwe orerwo no wana thoni riu tiga gutinda ugikati aca niwe tondu ngomani uyu uri nyaririte nyukwa na irumiri urumite nyukwa na thoguo na riu wira-ini ya muoyo agwika uguo thonga tiga ukigia ngai na cira koguo ni kwambiriria principles cia gutuika ni wa qualify kwiraga ngai kiri urenda. Let me tell you something. He maundu meri kwenda munyite umuthi ni hari kuhoya na kwamukira. The mode of receiving. The mode of receiving. He mundu wikiragwo dawa akameria na kanua na kore wikiragwo na sindano. The mode of receiving ni tofauti. No ciothe ciathie mwiri for certain purposes. How do you receive? Maya ngai enda gugwikira ri. How do we receive? Maundu mato ni maingi meranire ri. How do we actuate? How do we tune to ourselves to the receiving mode? Ni meranire na ni maito. But Pastor Sa, today I will show you. Most of us, we have blocked our blessings. Na hivyo turugameire tuhingireirie na gutire kindu kiruto gituka broko yaku we mwene. We mwene niwe thina waku. Tone maundu maingi meranire. How do we crack now? Tokuraga alabaster jar. Tondu kunona gone kuragwa yuraga gware. Who will crack it now? Tondu maguta metheini. Nigetha Musa gatuika ogua ri. Gwe ciana cia kuire cioragirwo cia miaka iganona. Nigetha gatuika cerebu. Nigetha kugia na Kristo na kanitha ni mundu ari mutharabai-ini na agithecwo na itimu na micumari. Ti kindu githaka. Victory does not come from beautiful things and pleasing things.
nĩ kĩndũ mũndũ ageragia gwetha. Koguo kĩrwo ndũkaregage kũnyita ageni andũ nĩ tondũ Ngai no oke ahana mũndũ. I remember one morning mwashimua wahurũkire wetagwo Kaisa something etagwo Karisa Maitha. No mũmuririkane. Honorable Karisa Maitha etagwo nĩ andũ a media the hurricane. No wale mũndũ ũrĩa mũru piũ na ti kũruha gwa gũthũka ngoro, the most hardworking waziri thĩinĩ wa thirikari ya Kibaki yambĩrĩria. Arokire thibitarĩ rũcinĩ etuĩte gathuri akĩingĩra Pumwani hospital etuĩte nĩ mũrwaru enake kuo ũraheo mwana. No endaga kuona how nurses do work. Na nĩ ndĩrahoya Ngai athuri tacio Ngai atũhe angĩ. Akĩingĩra agĩkora tumia ũrĩa maraderiva agĩthire ward makĩmenya nĩ waziri. Athiĩte kinya wabici ya mũnene agakora kinya ndarĩ kuo nĩ jacket njurie. Makĩmenya no. Mahĩtia mao mothe marĩ moko na akauga andũ acio matikanaroke Monday. Mamenyaga no akĩinũke gate-inĩ nĩ minister. Ngai arotũria mũthuri ta ũcio. Na ndĩrahoya mũthuri ũngĩ witũ. O Ngai aratũrathimire nake. Arĩtiga kibi na nduthi icio na thigari okĩrĩ o wiki ndekũrio. Aingĩra gũkũ rivaro. Aingĩra tu ona agĩthuaga tu nĩ mũrwaru. Athiũrũrũke oima nĩ akamenya nĩ amaikagia kura Kenya na ruo rũrĩa tũgeragĩra ithuĩ. O matiũĩ to magĩthondekagĩrwo Ngeretha. But I want to say this. That was not my topic. Tutaongea hiyo wakati wa siasa. Ziko karibu. Kaisi atigia ha. Tũroreta gĩthurano. No angĩkorwo mũndũ no ahote kwĩhitha waziri wa thirikari ekĩre nguo cia kawaida atonye thibitarĩ nĩgetha arore ũrĩa wĩra ũhana. How many times could it have happened to you? Ngai anoka gwaku akĩenda kũmenya kana nĩ ma wĩ mũhonoku. No ciugo iria koro kĩaria no gĩka. No kiuga. No ũrĩa uma metha igũrũ mũkĩmwarĩrĩra. Na kĩrĩa ũgũthomaga na kĩrĩa ũkororete thimũ-inĩ. Akinyona Lekea Biblia ugeta thĩinĩ wa ibuku rĩa I think Exodus atĩ indo-inĩ ciaku cia mbara matharaita-inĩ maku ma mbara ũgĩkua mĩguĩ na itimũ na ngo ndũkariganĩrwo nĩ gacakũri. Nĩguo Biblia ugaga ũkue gacakũri atĩ na nĩguo gakinya atĩrĩrĩ rĩrĩa mũrĩthiĩ hama-inĩ cianyu gũkoma ũtukũ-rĩ ũrĩumagara ume nja ya kĩraro wethe handũ hena gathaka wenje karima ucoke wĩteithie ho nĩguo maandĩko maugaga atĩ na warĩkia ũguo ũgarũrũke ũhũthĩre gacakũri karĩa gũthika kĩrĩa kĩauma thĩinĩ waku tondũ niĩ Ngai nĩ njũkaga ũtukũ hama-inĩ ciaku gũkũrora na ndingĩenda gũkora wĩteithateithĩtie kũu igũrũ nĩ ngũhũndũka. Ta imagine it is Bible atĩ hama-inĩ ciaku hakuna kuacha uchafu juu. Deuteronomy that. Deuteronomy 23:12. 23:12. Yeah, Deuteronomy. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati. Gũcokerithia Maathani. 23:12. Gũcokerithia Maathani 23:12. We can have it on the screen. Ningĩ ũgĩe na handũ barĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro gĩaku. Ningĩ ũgĩe na handũ barĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro Miriam nĩ kuga ti harĩa ũikaraga. Hanenanene. Hagũthiagwo. Gĩthaka-inĩ. Na ũgĩe na gacakũri. Na ũgĩkua Bible na indo ingĩ ciaku cia mbara ririkana gĩcakũri. Gakũhakũra tĩri indo-inĩ ciaku cia mbara. Ũkĩrĩa gĩathĩ no kĩamũkĩra ũgĩkunda ndibei na thirakaramedi ũkĩbatithio no kĩhoi itambaya na nguo cia ũtungata no kĩheo mataito ririkana gacakũri. Ũkĩina no kĩgoco ũkĩhũra ngito ũkĩworship njerũ thega ririkanaga gũkorwo na gacakũri ngarũya indo-inĩ ciaku gagwĩka atĩa. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa waikara thĩ na kũu nja wĩteithie. Rĩrĩa waikara thĩ na gũkũ mwena wa wĩteithie. No kuo akĩrĩ gwa gwĩteithia. Na kũu nja wĩteithie. Na kũu wĩteithie. Ũkenja karima nako. Wakinya wĩteithie. Ũkenja karima nako.
ucoke uhuguke na thutha ucoke uhuguke na thutha uthike kiria kioima thiini waku uthike oguo witeithie ni harahuthika indo ikuma nekio witeithie okay indo icio weteithie nacio uhuguke na thutha uthike ni ukoro kiria gikaima thiini waku ithuĩ tũrĩ andũ twĩ mathĩna maingĩ mũno twĩ indo njũru mũno tũkuaga na mwĩrĩ ona wona andũ aya marĩ athaka ũguo kwĩ indo njũru mũno hithĩtwo nda nĩ Ngai na igĩkĩra kanua cirarĩ na cama mũno no ciathiĩ process ĩngĩ iratuĩka indo ũtangĩenda kũrora kana gwĩtanio nacio ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩgetha binadamu atũũre muoyo thĩinĩ wake maũndũ maingĩ nĩ maingĩraga makaprocesswo marĩa mega makoywo marĩa moru magateo thĩinĩ wa ũtũũro waku nĩ kũrĩ party njũru ciaku rĩngĩ nĩ ũrakaraga rĩngĩ wĩ mũkarĩ rĩngĩ ndũrĩ mũheani rĩngĩ wĩ mwaria mũno rĩngĩ nĩ ũhingũkaga mũcenene kona ũtekũmenya rĩngĩ nĩ ũrĩ kohinga fulani rĩngĩ nĩ ũrĩ twara tũraihu nĩ ũcomoraga we ndũngĩtiga nĩ ũĩ mathĩna marĩa ũrĩ namo nĩ morerwo atĩrĩrĩ nĩ sawa ndĩ Ngai nĩ njũĩ nda yaku nĩ ĩrĩ kĩoro tondũ nĩ kĩũru no nowe ũkuĩte rĩ kuaga gacakũri tondũ ndakũhinga nda na ndekũheria ũru ũcio ndekũhinga nda na ndangĩkũmbana atĩ ũkarĩa igathĩka ciothe horo cio gathira kĩrĩa gũgwĩka nĩ gũkũhe njĩra etha gacakũri ugathika ucoke uthike kiria kioima thiini waku oguo mũndũ wothe nĩ agĩage na ithenya rĩa maũru make marĩa ekĩte ageka ũrĩa mũtheru mũbĩekaga ati akauga nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene ma nĩ ngumbũra na akauga nĩ ngumbũra ũru wakwa ũrĩa njĩkĩte na maũndũ mangĩ nĩ very godly nĩ ngumbũra mehia makwa marĩa njĩhĩtie wiki ĩno akorino tene maugaga ndahera mehia ma gũkinya kũhutia kũhihia gũikarĩra ayani akahera nginya gũkinya tondũ rĩngĩ baba na njĩra-inĩ nĩ nginyire thigiriri ciaku ndoraga rekera baba nĩma akĩrĩ ciake acio ũragĩte cigana mũthĩ ũgĩũka kanitha ciamani nyamũ cia Ngai ũkinyangire ĩkũhĩta rwa gĩnyũmba ũteng'eranĩtie na ruo ũrage na nĩ rwa baba nginya ũkagũra kĩnyamũ kĩngĩ ũkamba twa rĩu mũkũri no aheraga mothe nginya handũ njikarire thĩ hathahu nake mũbia akauga naungama dhambi zangu zote kau nĩko gacakũri wĩrute gũtubu wa guoko gwaku igũrũ thika maũndũ mothe marĩa wĩkĩte wiki ĩno ungama dhambi zako mbele za Bwana and take it very seriously mwĩre baba ũndũ wothe ũngĩgũsikia ũgĩũka gwakwa kĩrũndo o gĩothe kĩa ũru kĩngĩtũma ũcoke ũndiganĩrie ndathika ũthũ wa mũthemba mũndũ ũmenete biũ rũmena rũu ndathika gĩko gĩkĩ ona korwo wĩ ũhinga ĩra Ngai nĩ ũhinga ũyũ nĩ mũritũ mũno it's too heavy on me it's too heavy reke rĩu thike ngoro ona ngĩme ngoro njũru nginya nĩ wĩkirie gũkũraga yaku we mwene ĩra Ngai ndathika ũru ũyũ ũcoke uge amen oige guoko thĩ twende kazi nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩ athiangaga hau kĩraro-inĩ gĩaku thĩinĩ atĩ nĩ okangaga ũtukũ kĩraro-inĩ akuhonokie na arekererie thũ ciaku acineane harĩ we na acoke akũnengere thũ ciaku moko-inĩ maku na tondũ ũcio rĩ kĩraro gĩaku nĩ gĩikarage gĩtarĩ na thaahu nĩgetha ndakone kĩndũ ona kĩmwe gĩtagĩrĩire thĩinĩ waku nĩgetha ndagakore kũu nja ũthũkangĩtio ũtegũthika nĩguo ndakahũndũke akweherere niĩ ndĩna mapio ti rĩmwe kana merĩ Ngai ahũndũkĩte akehera ona tũmwĩtĩte na tũgakaya gacoka gakora nĩ megwĩtanaga tũrathire mathiko handũ
twarĩkia gũthika mũtumia ũcio tũrathikaga tũkĩambata ũguo na atungatĩri tũkĩigua mũrĩmo ũrĩa wai mbwĩra akaywo mũno Bishop Muthee kĩrũgama twarĩ na karĩukĩro wa security na Jose tũgĩciria nĩ ruo rwarĩ mũndũ warĩ na mũkayo mũnene mũno no tũgĩciria hihi ũrĩa andũ acio mangĩgĩteithio no mũndũ aumagara hau kĩanda agĩũka agĩtwĩra nĩ ciana irathaka na ngui rĩu hĩndĩ tũkwĩhere gũthiĩ kũhonokia aroka mbatĩtũtete icio nĩ ciana irathaka na ngui. Can you imagine Ngai aiguĩte mũkayo agoka gũkũrora piu piu ũrakaya wĩ serious akorwo ũrathaka na ngui na wendo ũrĩa ũrarĩ wa kĩambĩrĩria nĩ ũndũ wa nĩwanjia kũnyiha. I'm teaching you the principles cia kũreceive nĩgetha Ngai amenyage kĩu wendaga na wamwĩraga gwĩkĩra. You must be prepared. Number one, be prepared. That is principle number one. Prepare to receive. Na njĩra ya kũreceive nĩ gũthondeka harĩa mũrehi. For example, rĩrĩa twetana ageni a gĩtĩo gũkũ tũgĩaka kanitha nyonaga itĩ ici kuma haha ciothe ciĩkĩrĩtwo sticker reserved na igĩkĩrwo VIP tondũ andũ arĩa maroka gũikara hau nĩ maratanywo mena kĩgĩna gĩkũruta wĩra kĩgongona-inĩ. Ũmũthĩ wagĩrĩirwo gũkorwo reserveirwo gĩtĩ tondũ we are not a guest of honor. There was not, is it reserved? na ndũkanatuĩke mũgeni wa gĩtĩo handũ hamwe wĩcire nĩguo rĩtirite kwa hingo ciothe. Ũngĩhũrĩrwo rũhĩ handũ hĩndĩ ĩmwe tiga gũtua nĩ irĩhũragwo. Na nĩ ngwĩrĩtwo guo maingĩ. Positioning nĩwe ĩtũmaga mũndũ aheke gĩtĩo. Ngai nĩ ahũndũkaga pastor sa. Ngai nĩ ahũndũkaga nginya mũndũ thibitarĩ. Agoka thibitarĩ gĩtanda-inĩ agakũrora akona we ũngĩtũra muoyo wĩ thĩna harĩ andũ. Ona andũ angĩ nĩ Ngai ũragaga. Ta thomai Genesis chapter 38. Kanda iria igĩrĩ cia Juda nĩ Ngai woragire. Ona nina mũrũ wa nyina nĩ kũrega kũheta Maru mwana. Biblia yugaga God killed him. Ngai nĩwe woragire Nabali. Biblia yugaga Ngai nĩwe woragire Kanda ĩrĩa yathire kũnyita ithandũkũ rĩa mathanire kiuma ngari igũrũ. Etagwo Usa, something Usa. Ngai akĩmũgũtha akĩmũraga. Tondũ nĩ weka maũndũ marĩa atakwenda mwĩke. Principle ĩyo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, understand ta ũkwo nĩ mĩthiĩre ya Ngai na mĩkĩre ya Ngai ya maũndũ rĩrĩa warĩkia kũmũmenyithia kĩrĩa wendaga. Let's go to point number 2. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakaya na wĩ thĩna-inĩ, ũmũthĩ nĩ ngũkwĩra kĩrĩa kĩrutaga mũndũ thĩna-inĩ na kĩrĩa kĩngĩtũma ũkaye na ndũteithĩke. Number 1, rekĩũria ngũria na nĩ ndanakũria rĩngĩ na ndiramenya nũ ũkũnjokeria. I don't know, Magida jibu utaweza? Ndĩroria atĩrĩrĩ, ũngĩtua kũinũka thaa ici kĩhwainĩ-inĩ gĩa thaa ĩmwe ũguo na hau hanyu ũhunguragĩra thĩgĩngĩ ũkore thwariga ĩhatĩte thĩgĩngĩ-inĩ rĩ ĩgĩthia kĩega nĩ atĩa ũngĩka? Njĩrai tagũkua githĩ gĩtiatuĩka irio? Nditikũmenya ũrĩa gĩkũiganĩra mbagi kana ũkĩhũre kĩande na ũthiĩ nakĩo. Ũngĩkora mbũri ĩhatĩte na nĩ ũrona ũrĩa ĩitĩtwo nĩ ĩgũkua, what can you do? Ĩtũkũmĩteithũra reke. Ũngĩkora simba ĩnyitĩtwo nĩ mahuti na nĩ ĩrakaya nĩ gũitwo kuongerera mangĩ nĩ kũra. Aya mbũri na thia na simba ciothe nĩ nyamũ, ciothe ciĩna solo ya nyamũ, ciĩna meciria ma nyamũ. Nĩkĩ gĩatũma igĩrĩ ihonokio ĩmwerekererio? Nĩ ũndũ wa attitude. Attitude yaku nĩ ĩrĩtũma andũ magũtige thĩna-inĩ tondũ makũhe we mũrumani na wĩrundi ũteithĩtio na ũtateithĩtio no ũrĩa aria ũru. Na mũndũ kana arika harĩa ndakũrutire ndũnjokie njokia ho nini njokia ho ndũngĩtinda wetewe gĩkĩnjĩra kĩ karĩ we Ngai ma ũteithie. Turamenya mama ndagũthomithirie ona nĩ ndakũrĩhire kĩgeranio thiĩ wĩtie ũcokerio thiĩ wĩtie kũu aneanĩte karĩ nĩ waneire
yani mudu atikinya atu magakinya kumenya ngani ono ngimwikira atia ndari ngatho na ndangĩ appreciate anything. Andũ acio Ngai nĩ amathuire hama-inĩ ciao nĩ oraga na nĩ amatigaga me thĩna-inĩ. No rekei ndĩmuonie ũrĩa mũndũ oimaga thĩna-inĩ. Psalms 41 verse 1. Ndirathiĩ na ruo mũno. Psalms 41 verse number 1. Yes. Gukenari nĩ ũrĩa ũcayagira mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. Nĩ ndĩrenda nginya screen yandĩke nĩgetha ndũmatige ciira atĩ tũrĩkanĩire nawe ũke ũthome ũguo. Gukenari twende sasa. Gukenari nĩ ũrĩa ũcayagira mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. Nĩ ũrĩa ũcayagira mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. Nake rĩ mũthenya wa ũru Jehova no akamũhatũra. Good. Hey. That is it. Somebody say amen. Amen. Uga amen. Amen. Rĩrĩa ũgekĩrwo ngurubu nĩ mũndũ ena bata kana nĩ launching kana nĩ birthday kana nĩ gũkuĩrwo ũhihinya kanyamũ karĩa getagwo left ũrekĩrĩtwo teithie andũ aitũ kaba wa ciringi 10 kana 50 ũikie ũhihinya left wehere ũkaĩirwo nĩ mũndũ kwa Ngai nĩ kwandĩkagwo marĩtwa ma andũ acio. Mary Stine ngorire ndĩrakũbundithia the mode of receiving. Kwe maũndũ maingĩ ndakora kĩrĩa kĩngĩgirio receive maũndũ matarĩ monwo na matarĩ mecirio. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũikara na gĩko ngoro na gwĩtĩkĩria andũ magwĩkĩre gĩko ngoro na gwĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrori gĩa takataka. Hiyo kitu mimi nilikataa. Nĩũndũ ũngĩnjikaria thĩ ũhe ndeto cia gũthũkia kĩongo na ndingĩhũthĩra credit yakwa kwĩrorera maũndũ social media ma kũhaka gĩko. I cannot have time. Yadire ngũrwe nĩwe teng'eragira kũrĩa gwĩ gĩko tondũ mau nĩmo maisha mayo. Wewe ni nguruwe? My brother, are you a porcupine? Nataka kutengeneza hii kitu. Inaweza kuonga mwanamuziki wetu hiyo sibaya. Ndakũria atĩrĩrĩ tondũ ngũrwe nĩ ĩrĩ ya gĩko netũragio nĩ gĩkori. We wanyita thimũ yaku no ũteng'eranirie na gĩkori. Wona ũyũ wonaga gĩkori. Wona ũyũ neighbor yaku wonaga mũrogiri. Thĩinĩ waku nĩ gĩko. We wĩ ngũrwe. Are you a porcupine? Nĩ kĩndũ aitũ. Ĩtagwo swine. Ĩtagwo swine kana pig. Okay. Tukitigana nawe anaitwa anga pig anga swine anga poko whichever. Wewe poko. Bas. We poko we. Tutigere nguruwe gĩko. Liz, wachia nguruwe uchafu. Stay pure. Gayani na Ibrahimu, walk before me and thou be upright. Walk before me and thou be upright. Atigera mbere yakwa na ũkorwo we mũigĩrĩrĩku. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũima neema ya Ngai. You will never break. Oh, how do I say? Njoke ĩthondekaga ũkĩ kĩnyamũ-inĩ gĩtagwo mana. Na ni mũndũ tu mtu aliye na ujuzi katika hiyo taaluma ndiye tu anaweza bomoa kile kinyamu kĩu kĩa ũkĩ nĩgetha kinyĩra ũkĩ. Most of us mena mĩatũ no matigakinyĩra ũkĩ because matiri mahota kũpenya makinye hau. Something in their hearts, in their attitudes discouraged them. Ikifurahi mwerogera mbere yakwa haka ndenda gũgwĩkĩra Ngai arenda magĩe kĩrĩkanĩro the same night kama bibikĩra mbere yakwa and thou be upright. Ona no gĩũka kanitha tia ũkata ona mũtugo thou be upright. Ona gũka kũhotha thou be upright. Ona gĩthiko hena indo ciaku thou be upright. Ona ũkĩaria thou be upright. Nĩtwacukaga mami twĩna Njeri witũ no tũtingĩamũcukire ho. Mũndũ ndacukagwo hau. Rĩu nĩ rĩrĩa athiĩ tũkerana ũrĩa tũkũmũhando. Njeri arĩ mũgĩ kũngĩra
we ne akagoria gwikania ngaruta wira wa gute ndramini makorogoca we ahura matumbita matatu na ni makorogoca ngehokerwo ku deliver kioro tondu gakorwo kakorogoca kamwogu. So I was telling you, uprightness nethokaga muno mundu ura mugucukaga ngikinya hindi iyo. Ogenda kumenya andu mekoragia ndeto ciaku ni confusion. Uikiraga uguo mageithie makuga riu no igua mwathani akirie gucoka. To riu ri atuku ateni ona mandiko mauga agoka na araika na kio akauga ona indo icio irauma gacaina ukoigua confusion to mekodaga gucenjia topic. Riu take imagine ngai amukorereire we mwene mukiaria cia ndungata ciake kana cia kanitha wake. Nengenagio muno ni boy imwe ciaumaga Emau. Undu ucio ungenagia muno cithiaga Emau maumite na kuu Gorogotha kuu mwathani ambeirwo magithi makiaragia ndeto ati muthuri ucio mandari undu arekite muru kiu kamwira arahura arabaniirio na ici ona ari muhure muno akakuga ni harahara ndurire ri ni marona nita mukuo na bado muthigari no aramuthecire na itimu. Ta imagine nie mwathani ndio yariko ona ndire ndamenya no undu uria njoi mete menjira-ini ya guthie Emau uri orambirwo mutharaba iguru aumire handu gathaka-ini akimajoini tondu kiria maragia no kiguciririe mundu kia mugucire ndio mwathani kana ari no akirio mundurume ndio kana gutua mata handu tondu umanire gathaka-ini ikaya ni handu atue arugamite atue matari othabari-ini kana niki tondu umirire gathaka-ini akimera amurie gathuri na agikira agitwarana nao biu makuga arahurirwo koje makuga ni thumbi ya meigua ya ndutioru na mundu ucio ndari ndwari ekamuru ndari kindu kia mundu arioya araharagia uhoro wa Ngai ura warathitwo ni Isaya na Danieli na akamoria no nikimurauga uhoro wake kamura ite muthuri urambirwo ira kamura hai kaira korambanagwo ya to atinda Gorogotha kuna koru ona toge ikoro kwaguo kuu ti kwega marambirwo au kamura no ene munene thigari irare hau nira kira makirie ri kwa jari ni muthigari urokire na thiboji rira arahoire mai aramuitiriria thiki na hindu anga ntare arakuire mutheni kuria niki maramukundagia thiki niki ni gutukaga mabuku-ini ma Isaya ni kwandikitwo tene agakundio nyamu nduru magethie nao makinya gate-ini ri aya makimara ithio ni twakinya akimera ni guikoroka uguo ni nguthie uguo ni no nguthia thia kimera hikingire tone tuko gatina ri unywe mai ohota guthie rugendo makiingira nao makinya nyumba matire maramenya ni mwathani no ndeto iria mararia no igucia mundu we uingatanaga na kanua ogaku we skiaga araika tondu ria magukorerera. Can you imagine ko mwathani akorire andu marauga nigekue ona ni ahurite andu thoko ona ikiria ngoro ya 2,000 rui ni ahurwo hurwo taga cucu kangi twathiite mahoya andu ni funny ndeia tumoya-ini akiuga mwathani kwakwite mutumia akiheo twana mwathani ni uronire wega undige uroya muiritu uyu watiga tumenge tutari na nyina ndakuhoya oya ciana icio mureri na gukiririria itikorore toria murugu arororire araya kuragwo Kaperinaumu Samaria Judea Jerusalemu angeikarire na nyina ri mangiamuririe ke reke ngwire mangiamuririe ke tondu mwana kene ndari mutheki muno ndari mundu mwega ndakenaga muno ndathekaga ngarira riu mitheko ni yaninirwo ni aya riu ri ne ndathekire macaka-ini mau ne ndathekire kindu mathaa mana nginya ngiumio nja ni Isaya yani riu ri tatara cucu tocio mwathani angimukora akiaria uguo na ni akumukaire coro rauga ndari mururie angiakinderirie kwi nyina ri angioririo ke
I was just doing an insert. Niguo nyite atiriri. Maundu maria mundu aragia ni ki maturaktaga. Mwene mwangi gukorwo kimaria no inde mutwara twarane. Jesu anyitwo ni ate ingira ona ndaringira itheru. Tondu ni amenyete andu aya ni mandu mamwendete piu na ni amenyaga mutiramenya ni nie. Nawe ni amenyaga ni nie makiingira nyumba. Undu uria very exciting. Mwathani ikarathe makiigirira mugate metha-ini. Magicoka kugira mai ma kumuthambia moko maikora ni oire. Enaguo arenda kuhoya. Kenyita mugate akiwenyura. Akirathima andu acio. Akimarathima na ndathimi nene muno. Riria nyurire mugate oguo wenyuka oguo. Makihingũka maitho makiona ni Mwathani. No kaira mamukumbatĩria ate kariwe Mwathani kariwe Kristo. Roho Mutheru ni amuoete na akehera ario. Matiarĩire nginya mugate no kuma maumire. Magethi makiugaga ni tumuonete ne muoyo. He is alive. He is alive. This is what we call divine visitation. Pastor Sir James, you have taught this. Bishop Kazungu, I have found you teaching about divine visitation. If you believe in divine visitation, prepare the ground for divine visitation. Prepare up the ground for this visitor. Unangojea huyu mgeni aje, wetereire mgeni yoshiatia. Negetha kuhingore maitho. Kiroreka no kura Bwana ingilia kati. Ingilia kati baba, araingirira ku. Ingilia kati baba. Ingilia kati. Maithori menyorora iri. Nginya kauma muhoyo guku. Ngurunga mahoya thiko 10. No acoka haha murumani uria wa kawaida. O muitu uria wa kawaida, mujaja uria wa kawaida. Koni mani uria ya kawaida. Muhenani uria wa kawaida. Msaliti ule tu. Fasting cannot change you. Fasting need discipline ya go keep shape. Maguta horaga na cholesterol. He mundu wa kawaida. He mundu wina umudu. But if it is a field for divine visitation, dokuma mutitocio kana githaka keu utavisitito. But how can you take a leave ya mahoya to wathiki mwe mahoya na we ku kirima-ine we Facebook? Ena no urarumando. Hari utiganu wa fasting na food strike. Etori aria macio hindi ngimuno. But for now I am preparing you for divine visitation. Negetha feel mwago wa kuhonoka. Shama wa kihonoko. Mwathani no atonye gwaku. Oka Mwathani utonye theinie. Oromoide riu ni ndaigua mugambo waku. Mwathani Jesu utonye theinie. Riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩria mũciĩ wa ngoro yakwa. Yoroigua rĩbota rĩu pastor sa? Amũkĩra pole ciakwa. Nĩ kũrĩa mwarereirwo. Mwenye arauga ukamwathani utonye thiini. Watonya ni uguthondekera. Ndena kamuthaitha ndukarugame nja. Itondu ararugama nja niki? Ndangihota gutwana na rugendo nawe. Wina uru muingi muno. Na thiri no imwe gacakuri. Gacako? Eti kindu kiki gacakuri. Zika. No muthi akorwo wina beef na mundu guku na muthomaga nake guku. Na muri ashirika a priesthood. Ona inyua online. And you say I am your bishop. Tukiuma murango uria rumena ru rukoro rwejeru irima na rugathiko. Oguo muthi kwina mathiko. Mundu wina mathiko neuge amen. Mundu wiki undu tukiaria na namenya kiundu giki nikio kihingaga giki twagirwo guthika. Uge amen. Kirohuruka uhoro. Kiundu kiu kihuruke uhoro. Mungirauga ni gutuike guo. Ni gutuike guo. Yare angiaku. Aria witaga ahuri ake. Athogo. Eh. Ahandi ngui. Na
ahandi angui na huria thogothoko ahandi angui na huria thogothoko riu tukirore TV ni mere undu ucio mathike rora skiri ni kamera iri koi mucie good rora kamera iri ya githima na inyue ahandi angui na ahuri a thogothoko magundu macio muthike good amen niwe niki ithe wa Musa umite kwa bare yao ya Lawi can you imagine Jacob akirathima ciana ciake nienegenire muno ni Lawi akiuga ati ni mundu moru ona ngoro ya Ngai ati ngoro yakwa asa hau no nginya tuthome that's Genesis 40 what 49 hau no nginya tuthome we hau reke tuthome asa hau sanitary ke tuthome hau acha hapo tusome umenya kwa maundu ngeka Ngai ore nginya hama-ini ciaku ni ukinyire pastor Reverend Muriithi pastor Saa ule atafika kwanza tunasoma na yeye hapo 49 verse 5 verse 5 Simeoni na Lawi ne anyina umwe na cio hiu ciao cia njorano cia uhinya atiriri we ngoro yakwa igua just feel me jigua yore ndirauga atiriri we ngoro yakwa ndukanatonye cira-ini wao igua ta imagine ngoro ya muthuri uyu na neithe ni irathimo aramahe no arora ciana ciake igiri Petiko na Mwati amera no inyue hindu ya kimerirwo maundu omweri arathimo tura ati niwe gutura na wathani wa ciana ciao niwe mariguaga anganyao niwe orikaga atia kwa njoki ero ndakuhe kirathimo kia nyondo kia ruo totia ona kianda hakinyirirwa aya merwo na we Simeoni na Lawi Simeoni na Lawi ni anyina omwe na cio hiu ciao cia njorano cia uhinya ona hiu ciao cia njorano cia uhinya atiriri we ngoro yakwa tukanatonye cira-ini wao ona we unene wakwa ri tukanegwatanie na ungano wao ta imagine Ngai akiregana nawe Ngai akiuga we ngoro yakwa ndukanakinye biacara-ini ciake ndukanaingira nyumba yake ona ndukanetanio nake aya ni andu aria maturaga marakarirwo ni Ngai ati ona ngeigererwo moko toria Biblia yugaga mundu wothe wa ngoro ya nguru ni kindu kimagigihe Ngai ona ngeigererwo moko ndetura atari muherithie ni Ngai mundu wa ngoro ya nguru ika Biblia gukena ni aria horeri ndokona makana yeah that's the principle aria horeri wataona Mungu Lawi na ndinenda muherie gicunje kiu haria Lawi digwe ngoro yakwa ndukana tonye ndu-ini wao usingirie mambo yao ko ni gutiganirio kuhana atia na ni nginya ri kanitha gutoro hana ta we mutiganirie ni mwene ni mari atwikite njoragano icio rona ikiuragano nja ciambitie kanitha I always tell you na ndimurega nginya twenda TV-ini mimi naongea kwa TV kwa magazeti kama radio na mimi nasema hii kila wakati gotiro ndo Ngai ataroraga ona maria mwikagira hitho-ini kiria giothe na njokere maita magana mana kiria giothe muonaga na gukunja kiambite guthondekerwo hitho-ini urona mweni na mweni ibusi mama uguo urona hana uyu si murembo si ako smart maundu maya mekirwo hitho-ini kana wekirira haria ikarathi wasira rugama maundu maya mekirwo hitho-ini nginya murango uyu muhinge ahinga ethamba oya tauro ahura mai anjia gwikira nguo hitho-ini arikia kumenya esawa eka exhibition auma kuri ithui riu tumuone maundu maria monaga na maitho mambite guthondekerwo roho-ini it starts in the spirit ona mogoroki wa ngoma nigetha kongania maratathi ambaga kugoka spiritually kongania maratathi na kuruta nguo ni exhibition riria murona ateti makiruma na bara yumete spiritually kanitha ngirwara bururi-ini wa rwara kanitha andu magianjia njuragano muriano muninano ati kabangoni ni othire ndigwo kiria gwikikaga that spiritual madness ethiage ikareflect gokonja kuri andu akawaida. That's the madness we are experiencing. Tondu riri mundu wa ngoro ya ngoro ni kindu kimagigi hari ithe witu Ngai
Nikio auga atiriri, we ona onene wakwa. Ona onene wakwa ri, ndukanegwetania nao. Ngai arotuiguira tha muthenya wa muthi, ndagatweherie hari we. Toria Daudi amwirire, ndukandunye roho waku mutheru. Ta imagine sa, ati onene wakwa. Hedi oratinde guku kiuga Yesu onene waku uroka. Na we ni arauga onene wakwa will never be near you. Niki, tondu wa niki mwekire ndorore haria. Tondu ni moragire mundu marakarite. Ogwa na mundu moragire. No korwo we hana ni woragire ngania. No korwo we hana watumira ngania backslide. Tokoro we hana watumira ngania coke kwa ngoma. Toko no watumira ngania tige kanitha. Toko ni woragire ngoro wayo. Taririkana we ukaririkanirwo ki riria wari mutumia wa kanitha, riria wari muthuri wa kanitha, riria wari muyuthi, riria wari mutungatiri. Utungati waku karirikanwo naki, oini waku karirikanwo naki, utungata waku karirikanwo naki, ukaririkanwo na mbia iria we wangeinire, ukaririkanwo na kiria we wonire kana na kiria wateithirie andu nakio. I am asking you this question. Ukaririkanwo na ndore wanoraga na ngoro irio thinekanetie, kana ukaririkanwo ta ndokasi ne kiria heanire ni uria tungateire andu miaka yaku ukaririkanirwo ki tondu muthenya mwe ndokasi nyama ici thako ni kario ni muthwa na haha tigakorwo itheru ndokasi ndigakorwo kuo no aria magakorwo ho ndecire hindi mundu ta Jane ahota gukorwo bishop ni akauga tiri ucokete na tondu njugu gukorwo mutumia wa kanitha na woho gitambaya no korwo imunde fura aria serious niwe ndauga aria me mitweme na ndenda udore tiga kurorwa na kuu nigatha nyene we serious ukaririkana na kidokas na rikorwo ni ukariyo nyama ici gayanio mucio mune okuguru yonge kuu kungi guoko kuringithio athuri nyama cia ndaitundirwo na ngairi yo ni athiji na riko ni ukariyo no akorwo ni tiri ni ugacoka ri hatikire kindu kiega ukuwite otiga kirio ngika thaici Timotheo augite atiriri amutu tiarahire kindu guku thi na gutire kindu tungihota kuruta kuo waumire nda ya mamu wanyu winjaga na moshari gutigagwo mundu na nguo oikona mwakinya hau muneo nguo ohoro cio no wonanie ni wathira gutingiragwo na nguo nigetha heho ingire wega githohehe wega umethi o uria wokire ni ndoro igire ifatiri utinde kwa moshari na mongerere ico himwe kiraga 16 mwekira ki minus 16 minus 16 tinde kwa ohehe wega hendio irato ciaku cia mikanye itire kuo igaikura andũ majo gitikira gicohi igaikura acha gicohi Timothecian no thondeka ka fridge icio ucio ngindamuriro kana ngamuonia murera mukona ndeko inyo ikarai maitho ngamuonia tu oyo ri irato ciake cia mikanye igakorwo nyumba nguo ciakirio wardrobe ari uri aciarirwo hoke mundu gitiri ucokete karugano kau gathire no mawega maria ndokasi ukorwo wikite tu kanitha uyu na itura rianyu na ndonyu na aria ataku na aria makwigie na wira aria Ngai akuhete ni ukaririkanwo miaka mingi ona utariho karathi leaders mukaririkanirwo kira mugwika at the time of your leadership and you'll be rewarded because of your leadership. Handu tukiuga witikio njuga tukiuga ni anjikuire agiikuru karimbo muthenya wa tatu ni ariukire akinyarirwo hindi ya ajaokeria ai akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato. Ta imagine gutire mundu tari Pontio Pilato wake ona he mundu ukira gogo kauga ngenyarire karira ndahikitio ni ng'ania niwe Pontio Pilato yani aciarirwo akirerwo ta ciana iria inge agithie cukuru ya Kambara primary ni acokire akihika akinyarirwo hindi ya Jose ucio amuhikitie ni anyaririrwo ni Jose ona ni atungatire ari mutungatiri mwega akiamuro bishop agithondeka ikundi cia atumia na cia athuri akinyarirwo riria ng'ania ri ciari ndi Pontio Pilato uratongoragia atumia ndi akimunyarira
Kenyariro Pontio Pilato wale wathuri. Kenyariro ni Pontio Pilato wale. Ni atwarirwo. Kinya andu akiremwo ni wira. Muthenya wa gatatu agicoka kwa Ngai baga.